Makamishina atandatu harĩ 11 arĩa matungataga thĩinĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima ũtungata wa magoti JSC nĩo monekanire thĩinĩ wa gĩikaro kĩa andĩki a mohoro mĩaraho ya ũmũthĩ, na ũmwe wa arĩa matauma ho nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Martha Koome. Ĩno arĩ nĩ dalili ya atĩ dawa yake rĩu ĩrĩ riko. Chief Justice Martha Koome is not with us because she recused herself. No ndũmĩrĩri ĩrĩa kũrekagĩrĩrio nĩ JSC nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa Koome gũtĩra. Amu rĩu kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkĩra mũkonde atĩ nĩ amũkĩrĩte mateta kuma kũrĩ wakiri Nelson Havi makĩrekererio kũrĩ acirithania othe a igoti itugiru arĩa marerĩkana atĩ makoretwo matagũthingata mĩtaratara ya ũtungata. The JSC acknowledges receipt of a petition dated 10th January 2025 filed by Mr. Nelson Havi against the following judges of the Supreme Court of Kenya. Mateta-inĩ marĩa maneanĩtwo kũrĩ JSC, Havi arenda Koome, mũnini wake Philomena Mwilu, acirithania Mohammed Ibrahim, Dr. Smoking Wanjala, Susanna Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko meyeherie iturwa-inĩ ciao. If you are to conduct an opinion poll on your own, you will verify that. It is a choice whether to resign or not, but we have indicated the reasons as to why. It is improbable, it's unreasonable to expect the Judicial Service Commission, which he chairs, to consider a petition for a removal and recommend to the President for a tweak. Kenyan judiciary has never been this corrupt. Yes, that you can take. It has never been this corrupt. It doesn't matter the court, the High Court, and especially the High Court, the Magistrate, and the Supreme Court. There is no judgment you cannot buy. And a country cannot survive if the justice system is fueled by money. No Koome augĩte atĩ ndagũtiga wĩra ta ũrĩa akoretwo agĩthing'ĩrĩrio, akiuga atĩ arĩ na ihinda rĩrĩa ahetwo nĩ gatiba ya bũrũri gũtungata arĩ ta mũcirithania mũnene na no nginya arĩtĩe. You asked me whether I would resign. I would also ask you, why would I resign? I have a tenure. I was appointed to serve for a tenure, and you have not given me reasons why you would want me to resign. Pressure. No ona thegia wa mũrũgamo mũrũmu wa Koome, ndũmĩrĩri ya JSC ya gũkorwo ĩkĩheana dalili cia tene atĩ Koome no ĩkore gĩkarango-inĩ matukũ-inĩ magũka. Complaints filed will be dealt with in accordance with the processes and procedures developed and in compliance with the rule of law and fair administrative Action Act. The JSC reaffirmed its unwavering commitment to its constitutional mandate to protect the independence of the judiciary while holding the judiciary accountable. Na kũringana na ũrĩa ndeto ĩno ĩrathiĩ ĩgarũrĩte kwaya gũkorwo no ihinda rĩgwetererwo kuona kana Koome na acirithania angĩ nĩ makuoya moko igũrũ kana nĩ magwetiria ihuhukanio iria cimang'etheire na mathiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.